Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩaugĩte atĩ thirikari nĩhotete kũjĩgia thirĩ wa Eurobond wa mwaka wa 2014 dola bilioni 2 ũrĩa wabatie kũrĩhwo mbere ya tarĩki 24 mweri wa 6 mwaka ũyũ, na rĩu nĩ marĩhĩte dola bilioni 1.5. Yesterday marked a significant financial milestone for Kenya as we successfully settled the buyback of a substantial part of the $2 billion 2014 Eurobonds that were scheduled to mature on the 24th of June 2024 by paying $1.5 billion raised on 12th February 2024. Ruto nĩongereire atĩ thirĩ ũyũ ũrĩhĩtwo thutha wa mogarũrũku marĩa thirikari yake ĩkĩte kuma harĩa bũrũri warĩ mweri wa 9 mwaka wa 2022 wa ũnyihia wa magoti na kuongererwo kwa mathirĩ kũrĩa gwacũngĩrĩirie kũhatĩrĩrio gwa ciringi ya Kenya. It is also a most important culmination of a determined turnaround policy from an initial state in August 2022 characterized by simultaneous reduction of revenues as a percentage of GDP and the increase of debt as a percentage of GDP, resulting in fiscal deficit, which led to unsustainable expansion of Kenya's debt stock. Oho Ruto nĩaugĩte atĩ nĩmambĩtĩkĩte njĩra ya kwambatĩria mbeca iria ciumanaga na magoti na kũnyihĩria bũrũri mathirĩ ta kwaramia njĩra ya kuuna mbeca na gũtigĩrĩra mathirĩ marĩa makombwo no marĩhĩke na macũngĩrĩrio thirĩ wa Kenya nĩũgwĩte na njĩra nene. We have pursued a turnaround strategy focused on increasing our tax revenue and reducing both spending and the rate of debt accumulation. We have implemented a combination of strategies, including the diversification of financing sources, smoothening the maturity profiles, and proactively managing our debt liabilities in general, maintaining a low cost of debt and ensuring that debt is sustainable at all times. This has reduced our overall debt by Kenya shillings 722 billion and also reduced our debt service costs by Kenya shillings 195 billion over the next years, saving the country a total of almost $1 trillion. Mũtongoria wa bũrũri nĩongereire atĩ bũrũri nĩ wĩhandĩte gũthondekera mũingĩ mawĩra na ũtonga makĩria, akĩongerera atĩ bũrũri wa Kenya ti ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mathirĩ. Our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default. Ngiribotera Muthingi TV, Eric Gathombe.